Rĩtwa makwa njĩtagwo Gladys Nyambura wa Maina. Stacy nĩ kũ break ndabreakire, that is ndabreakire maĩ na ngĩtwara emergency na ngĩthiĩte theater na gũgĩtuĩka Stacy no nginya thĩnjwo nĩgetha arutwo a save. No Stacy ona save Stacy ndarĩrire nĩ aikarire ta 40 minutes atarĩ ararĩra. Arabu tũgĩikara nursery, that is NBU, tũikara nursery ningĩ Stacy agĩikara arĩrire thikũ ya gatano. Hau niho ndagĩtarĩ anjĩrire Stacy ena thĩna. Either akorwo na permanent disability kana akorwo na temporary ĩrĩa ĩtegũthiĩ mũno. Thutha wa mwana gũthiĩ mathibitarĩ maingĩ, tũrakora mwana ena thĩna wa ngoro, thĩna ũrĩa ũtũmĩte mwana ndagakorwo agĩkũra wega, thĩna ũrĩa ũtũmĩte menye atĩ ena ũtiganu na ciana iria ingĩ ndĩnacio, tondũ ndĩna ciana ithatũ mbere ya Stacy na ndirĩ ndona thĩna ona ũmwe. Ũguo Stacy nĩ atũmĩte ngorwo ngĩmenya atĩ Stacy ena thĩna kũringana na mĩkũrĩre yake, na tena makĩria ma kũgĩa na irima ngoro ena mũkiha ũtarĩ mũhinganu, na nĩguo ũcio ndagĩtarĩ arauga no nginya onaguo ũkahingwo. Reke njuge hĩndĩ ĩrĩa itaragĩte Stacy nĩ ndĩrakoretwo ndĩ mũbiacara, nĩ nyendagia nguo, thiũrũrũkagia nguo gũkũ itũra ritũ rĩa Marũrũi na matũra mangĩ, na nĩ ndĩrakoretwo ngĩrutanĩria mũno ta mũtumia na nĩgetha tũteithanie na mũthuri wakwa. No kuma hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire Stacy, ũcio nĩ mwaka ũmwe na mĩeri ĩtatũ rĩu, niĩ ndirĩ ndathiĩ gũthũkũma, nĩ tondũ ndingĩtiga Stacy, tondũ Stacy nĩ arabatara kũrorwo na njĩra njega. Ũguo ndingĩhokera mũndũ ona ũ kũndorera Stacy. Ũguo ngoretwo ngĩikara nyũmba, ngakorwo ngĩgerera moritũ-inĩ mũno, nĩ tondũ guoko kũmwe na rĩngĩ nĩ kwagire, nĩ ngoretwo ngĩgerera ihinda iritũ mũno. Akĩhũrwo mbica ya mbere ĩrĩa yarutire kena thĩna wa ngoro, ngoro yakwa nĩ nenehete mwena ũmwe, na akiuga mbica ĩyo ti njiganu, akiuga no ende gekwo information, gekwo examination ĩngĩ. Akĩ-request no ahũrwo mbica ĩngĩ ya kerĩ nĩgetha magerie kũrora mbica ya mbere na ya kerĩ kana no ĩrute the same story ĩrĩa yarĩ ĩrĩa marutĩte na ya mbere. Na hĩndĩ ahũrirwo mbica ya kerĩ rĩ, nĩ onekire bado mbica ĩraiga ena thĩna wa ngoro, ngoro nĩ nene mwena ũmwe na nĩ ĩronania ena irima. Rĩu ĩyo ya kerĩ ahũrirwo, nĩ ũhota ũtũmirwo Dr. Plaza Nairobi na akĩhũrwo mbica ĩngĩ. Wona ahũrwo mbica ĩngĩ rĩ, nĩyo yarutire thĩna wa mwana ũrĩa naguo ena irima ngoro na ena mũkiha incomplete igũrũ rĩa ngoro, wagĩrĩirwo gwĩkwo surgery. Ndagĩtarĩ atũtarĩria agĩtwĩra atĩrĩrĩ, mwana ũyũ tondũ ena thĩna wa kiro, ndarongerera kiro rĩ, na surgery ya mwana wothe mũnini, mwana wa kuma mwaka ũmwe na nuthu gũcoka na thĩ rĩ, agĩrĩirwo gwĩkwo surgery ena kuma kiro 8. Agĩtwĩra rĩu tondũ ena irima rĩmwe rĩ, na mũkiha ũcio incomplete rĩ, no ekĩrwo gũkũ na angĩkĩrwo Mata Hospital. Ndagĩtarĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ, kũringana na surgery nyingĩ cia ngoro rĩ, cikostaga kuma 3.2 and above. Kũringana 3.2 rĩ, nĩ hĩndĩ ya mwana ekwo surgery na nginya thikũ 10 ĩkavaga surgery na thikũ 10 iria mwana agũikio HDU na athiĩ ward ahurũke. From there kũngĩkorwo no gũkinye handũ atĩ nĩ akĩria thikũ rĩ, thikũ ya 11, o mũthenya nĩ kĩndũ 230,000 230,000 per day. Ũguo nĩ kuuga atĩrĩrĩ, mwana angĩhĩtia akĩrie thikũ iria 10 days cia surgery, billion no accumulate ĩthiĩ nginya harĩa tũtoĩ. Ithuĩ ta family nĩ tũrehoya kũrĩ andũ a wendi mwega matũteithĩrie na mbeca tondũ nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno, nĩgetha mwana witũ tuone kana no agĩthondekwo na come to his normal life.